Ona ũrĩa ũkora ti niĩ ngamũte. Angĩkorwo mwana ũyũ nĩ niĩ ndĩmũciarĩte, tũkamũrera na nyina nginya agakinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, ti hĩndĩ ĩrĩa agimarire, mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndamũgũtha na guoko gwakwa mbere ndĩ mbere ya Ngai atĩ tondũ nĩ ahĩtĩtie. No akinyie mĩaka ĩyo yothe atarĩ ahĩtĩria nĩ gwĩcokera ngatara mawega na maũru, mawega makaingĩha. Nĩkĩo ũmũthĩ aririkana gũka kũhoya kĩrathimo ndĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya. Nĩ ndakũrathima na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, gũtuĩke guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ndamũthomithirie nginya harĩa akinyire. Twacokire arathiĩ thukuru na arathoma aragĩa diploma. Na mweri wa 11 nĩ arahumbirwo diploma, nĩ arahumbirwo degree ya ndagĩtarĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ etagwo Dr. Anton Dr. Bishop Anton Mugo Ngaruiya. Ndĩratwarĩtwo nĩ arata akwa na tũrathiĩ na arekĩrwo nguo na tũramũrathima. Na ũmũthĩ nĩ ndakũrathima na ndũkanacoke kuga ndwathomire, nĩ ũthomete. Ona andũ marorete kũhumba nguo, Ngai wa muoyo ndakĩmarathime na mũmahoyagĩre. Amen. Ndirĩ hingo ndĩikara Nairobi tondũ ndĩna mũciĩ gũkũ na nĩ ngenaga magĩũka kũhoya kĩrathimo, nĩ marĩũkaga na nokĩo ndĩramwakĩire mũciĩ ũrĩa nĩgetha akonaga gwa gũka. Ngai wa muoyo amũrathime. Barũthi, Ngai wa muoyo akũrathime. Tũtũrĩte nawe na nĩ ngũĩ matukũ mothe. Ĩĩ wĩ kĩrathimo harĩ Anthony ona mũciĩ wakwa. Thengiũ Ngai. Hũrĩrai dadi witũ rũhĩ. Wega kwĩ Ngai tondũ wa mwana ũyũ, niĩ ti niĩ ndĩmũkinyĩtie hau no nĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ menyete kuma rĩrĩa ndaheirwo ciana ici nĩ ndacitwarire kanitha, na makĩbatithio gwa Catholic, na ngĩcoka ngĩmonereria kĩrĩra na ciana ici igĩtuĩka cia kũrũmĩrĩra. Nĩ menyaga atĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathiaga taũni ya rũgongo, nake gwa ithe mũkũrũ athomaga na gũkũ kĩanda. No ciana ciakwa ciothe ndacitonyia nyũmba ya Ngai na kũmonia nĩ tondũ ndĩ nyũmba, ithuĩ tũtũire tũthondekaga igũrũ rĩa ngwatanĩro ĩ nyũmba wa kũhunjia, wa kũinithia, wa gũthoma. Ũndũ ũcio nĩguo tũtũire. Ona rĩngĩ ithe ararwarĩte, Ciana ciothe ciokire, twatũraga tũthomaga ũtukũ wothe, tũkaruta gĩthomo, tũgakorwo tũkĩthoma, tũkĩhunjia na tũkĩina na tũkĩhoya. Ũndũ ũcio ngona nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ndamonirie nyũmba ya Ngai, nake kũrĩ ithe nake magaikũrũka na kĩanda kũrĩ ithe mũkũrũ, na nĩ matirĩrĩirwo, na niĩ ngamatirĩrĩra moka, ngona ũcio nĩ Mwathani. Ngona kuma twĩ twana tũnini, tũĩ ũthamaki wa Ngai. Ona ũrĩa ũtoĩ rĩu ũtathiaga nyũmba ya Ngai, niĩ akũrĩte e nyũmba ya Ngai, ona agatuĩka mũhunjia, agacoka agacoka na thutha. Nĩmenyete gũtirĩ mwana wakwa ona ũmwe ũtoĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ harĩa mũndũ aneneha athiaga nĩ ũndũ hihi ekuga reke ndĩhithe ũguo. Nĩ tondũ ona rĩrĩa ta ũcio ũmwe angĩthiĩ kĩrabu njĩragwo rwĩmbo rũrĩa aringithagia kũu, ainithagia na akahunjia, ngamenya atĩ ĩyo nĩ mbeũ ya Ngai ndĩkora na no ĩgacoka nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ njugaga atĩ mũtĩ wa mũbaũ ũngĩtemwo no nginya ũthundũke. Nĩ menyaga nĩ ũgũthundũka na nĩ arĩtuĩka wa ũtungata wa Mwathani. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ici ũrĩa ndacitonyirie nyũmba ya Ngai. Ona ingĩigĩrĩrwo nĩ ona mũndũ angĩũka anjigĩrĩre ũndũ, njiguaga o kwĩnyihia, ngamenya atĩ ndĩtigĩrĩte Jehova nĩ tondũ nĩwe ũnjigĩte hau na nĩwe ũnginyĩtie hau kũrera ciana. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai, niĩ ndiũĩ hihi wanemagĩra nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwana mũciari onaga kĩronda kĩa mwana gĩ kĩnene, onaga o hĩndĩ ĩyo no gĩgacoka gĩgathira. Niĩ ndirĩ ndeciria atĩ ũrĩ wandakaria ona ndiririkanaga, no hihi tondũ nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ ũkuona ta wĩhĩtie, niĩ ndũrĩ wanjĩhia nĩ tondũ kĩronda kĩa mwana gĩtionekaga nĩ mũciari. Ũndũ ũcio niĩ ndauga Ngai akũrathime nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ningĩ ndĩraririkanaga kinya mũthenya ũmwe ndĩrokĩra ndĩrarĩra ndĩrarĩra kinya marona atĩ nĩ kũrwara ndwarire, no nĩ kũririkana ndĩraririkanire atĩ mwana ũyũ nĩ angua na arĩha mbeca nyingĩ mũno ndĩ mũrwaru, na ngĩririkana mbeca icio nĩ ciaingĩha mũno, no ngĩrĩra makĩnjũria nĩkĩ nĩkĩ nĩ arwarire, ngĩmera ti kũrwara no nĩ kuona ndĩrona ta ndĩramũhinyĩrĩria. Akĩnjĩra niĩ maũndũ marĩa ũnderete matigana mbeca icio ũrauga atĩ nĩ ngũthondekithĩtie. Ũndũ ũcio ngauga atĩ ona ndingĩona ũndũ wĩkĩte mũru nĩ tondũ ũrĩa ũnjoete na igũrũ igũrũ rĩrĩa barũthi arĩ rĩngĩ arĩ haha, niĩ ndoyagwo nĩ kũnyitĩrwo ndanyitagĩrĩrwo ngĩingĩrio nyũmba. Ũndũ ũcio ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩretwara wega na ngera Ngai nĩ wega. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũtũũre ũtungatagĩra Ngai ũyũ ona waigua marĩkũ, ona wona marĩkũ, kana werwo atĩa, tungatĩra Jehova nĩ tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩtungatĩra Ngai, wĩcirie ona rĩrĩa Jesu arĩ kwa rĩrĩa aciarirwo nĩ Juthubu, rĩrĩa areragwo nĩ Juthubu, mwana ũcio no ekaga tũũndũ twa mehia na nĩ ndungata ya Ngai nĩ tondũ wana no nginya ũkiywo. Mwathani agocwo. Wana nĩ wakiyagwo, no aneneha nĩ atuĩkire ndungata ya Ngai. Ngona atĩrĩrĩ, naguo nawe ũtungatĩre Ngai ona ũigue marĩkũ ndũkanathikĩrĩrie, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ nyonaga ũyũ rĩngĩ nĩ agĩire na maũndũ maingĩ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, we ũmenye atĩ wĩ ngoro ya kĩng'ang'i na kĩng'ang'i kĩ hinya gĩtirĩ gwĩtigĩra, ũtũre ũrũmĩtie hau ona wona marĩkũ, tũra ũtungatagĩra Ngai na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Tungatĩra Ngai, goca Ngai na ũmũhoyage. Niĩ nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguo wĩkĩte na gũtũririkana. Tũtikũĩ ũũ no Ngai nĩwe ũkũĩ mũthenya ũyũ. Nguga Ngai akũrathime na agũtwarage. Nĩ ndĩmũhoyagĩra ona rĩngĩ arĩ yani nĩ ndamwĩrĩte he kĩroto ndamwĩrĩte niĩ ndona atĩ wĩna ngari nene mũno na ngari ĩyo nĩ njirũ. Niĩ ndarigwo nĩkĩ ndona ngari yoka na yarũgama haha. Akĩnjĩra ĩĩ kanitha-rĩ nĩ nene mũno, nĩ ndĩrakire nene mũno, ngwĩciria nĩ ngari ĩyo. No thutha wa thikũ nini ngĩona mũtoka wakwa warũgama o harĩa ũrĩ, ngĩkĩra Ngai nĩ wega na ngĩhoya na ngĩra Ngai nĩ wanyonirie na ũtũre ũmũtongoragie, ndakana yani ndakanahĩngĩcwo nĩ ndaimono, no Ngai amwĩke wega. Na nĩ hoyaga akiumagara Ngai amũrathime na agwĩke wega. Tungatĩra Ngai nĩ tondũ kwĩ rĩrĩa warwarĩte, niĩ nĩ nderirwo atĩ mwana ũcio ngĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndangĩhona, no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩ we ithuĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thubea, ona wewe nĩwe tondũ nĩwe watũmbire wĩna thubea ciaku, no ũmũcokie rĩngĩ. Na niĩ wamũcokia rĩngĩ Ngai rĩ, ngũtũra ngũnengerete mwana ũyũ o ta ũrĩa etagwo Samueli wa neani, nĩ Samueli ũrĩa neanirwo. Niĩ nĩguo nderire andũ na ngĩra kinya ithe, niĩ mwana ũyũ niĩ nĩ amũhonia, nĩ ngũmũnengerana na nĩ egũtungatĩra Ngai. Na mwana ũyũ akĩhana ta akĩga nĩ kanitha, akĩhana ta no ngaririkana atĩrĩrĩ nĩ nderĩire Ngai ngakira, ngona nĩ ndĩmwĩrire, ngona atĩrĩ nĩ agĩkĩge tu na kanitha. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda Ngai niĩ nani marĩa ndanaria Ngai nĩ ekũndekera. Hihi ndanarakara nĩ tondũ hihi nĩ atigire wĩra, no ndingĩririkana nĩ atigire ũrĩa ndĩmwĩrire, no ndauga Ngai andekere marĩa angĩigua hihi ndakĩaragia kana njĩkĩte. No nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ niĩ ndakũneanire kwĩ Ngai. Ngai agwĩke wega. Amen.